ende iguru mundu okiragia tio uguo ati kuri andu mokirire tutoi ngai ni ugukira no muno ri ni uri kwitikia waga kwitikia ugutura ugaga andu ni mahoire ngoma my friend ugutura ugaga tumia makomaga na andu makagura ngari nene ni undu wa kwaga kwitikia my friend. Believe in yourself and trust in God. Tukathi na mbere na kunyitanira nawe na ndirathi na mbere na kwirohorwa Mari Daddy Motors na ni undu wa gukoro kigwatira kuigithia wewe na mbeca toi haria ungeigithia thie kuria kwa Mari Daddy Motors ni uregetha makwire uria mekuigithia nawe ngari ici wonaga yandi ni atia yandi yao my friend ikoragwo cia thuri na atimia meitikitie makaigithia makagura ngari makendagirio. Mari Daddy Motors marakwita we urenda gukorwo kiende guthi kuigithia nao na ngikorwo ndungihota gukorwo githi ofici-ini ciao mena andu mena waigiririki megutuma nigetha moke makwerethere maundu macio mothe arafu mwandikanire ngirimiti wambiririe gukorwo kienderio ngari na we urenda gukorwo kiimporterwo ngari yaku na nduyu kuimporterwo no Mari Daddy Motors me haha ni undu waku we ukariha 50% ngari ya land guku gicua-ini ukariha 50%. Now aigithia othe ya Mari Daddy Motors makerwo ni marathamire kuma haria iguru maroka ha Kiambu Road opposite Total petrol station wafici nene hau opposite Kiambu Road nyumba nene mugunda munene wina nyumba cio ngari iria ciothe ndugu kuria Kiambu Road ni cia Mari Daddy Motors opposite Total petrol station. Nawe ukwenda gukorwo kiaraniria nao mahurire thimu namba 0798 000 111 Mari Daddy Motors. Trust the process. Tugicokereria na nigetha tukorwo tukinyitanira ngakuririkania we utauma na ithuĩ twi na Liz Wanyo ikemuruganimiriri munene wa NIBS na tukiri na Reverend Kathy Kiuna na kiagithi na mbere na kwaraniria na ithuĩ maundu megie ciana citu uria tukumathairira na nigetha mwisho tutikanakorwo twina kiriro kigie ciana citu. Reverend gukihoka ni urajigwo na hi no unjokerie kiuria kiria ngukuritie kia boyfriend agirire kurehwo ri kuri we kana girlfriend agire ku introduce wori pendo wito kahinda gatari gakinyu na kiugo kiu kiratwira atiriri tutigetikire ko awaken egokeria maundu ma wendo kahinda gatari yes. Oh my God. Mambiriria gukiria maundu mau ma igukoma no ciongi reke ngwire gucoka gwiciri tuwe undu wiciragia itondu riri ni mwambiririe maundu matagiriire tondu riu ri no menya mundu ri Biblia itwiraga mundu akome na mutumia wake na ona ndakagerie gukoma na kuu na ndrakena ni uguo ukugite hau kahinda ati muiretu akacemania na mwanake uyu mwanake ri turashoga muhera internet ni yakorwo igitulet down tukiaraniria na Reverend Kathy Kiuna ningienda kumenya kuigua mawoni make megie uhoro wa dating na hihi ngai gituhotithia tukagia na kahinda kage ukorwo tukiaraniria. It's a very interesting topic na ni uhoro wa dating na tukiri na Liz Wanyo kenia gugiukite guku na nigetha tukorwo tukiarania ni hikire wega ni guka hihi tungiakorwo twida na mathina maita meri na hihi ni ndiye kani tukorwo tukinyitanira na Kathy ni aranyona haha ni gukorwo tukiaraniria nake na no twirie horo cio wa dating na uria kugeragia kuga ri which is a fact ni ati one dating ni arakana muno uhoro ucio wa muiretu kumenyera gukomaga na mwanake akamenyera ati ni ndugu mari na ni wendo na ni ndugu makurigana uria gugituraga tondu hatie na guarantee ati nowe ni ucio no gakuhikia na gukerwo ugo gutimenye gutiagire ni mudagire ni kumenyera undu ucio tondu undu ucio wagire ni gukorwo uri undu wa kihiko-ini ni undu wa maundu ma kuheo ciana ona maundu ma gukipa na busy ona inywe muga nikio sex yake henro you enjoy it with man with your husband and with your wife there is nothing wrong. Riu koguo ni gwarageria kuga no magerie muno kugeria ku avoid
ati makiuga ni dating opinion yake ndigukiuga ni to ni ngwaritie ngauga atiriri ria mwa date na mundu mwamba mwamenyana na mundu fiu before you are very sure ri uhoro wa guthii gutwaragira muciari mundu ringi cio mukamenana ningi ukarehe ungi cio mukamenana ri ni gutu aciari matikenaga ngoro we muiritu umenye uguo ona ni my daughter ngindehera ndori ningi akandehera ungi ri I start ni guikara ndina uhoro citu ndina keha tondu ndiramenya kana riu ucoka cemania na mundu agutura kuhuraga ningi ucoke rohana ciana ithatu koguo ni wega na ni njiraga muiritu na iritu othe atiriri ona we mwanake ri wambe menye ni uri sisters ungenda muturire wa sisters waku mahane ate no wende sisters waku agie na aciarire mucii nawe hi ni waruta wira Nairobi ni warikirie ni ugutwara winukagia irio mucii ati ugateithia your sister uria mungienda your sister aikare menyerera airitu aya muradate otaguo mwende na kiwendo kiu gia kumoranya ru mwende na mundu mutuikete sister na ningi ndimwiraga atiriri sex is limitless riro kamiambiriria ri ni gukuoge gatumotigane nayo gutire sex is there and it will always be there na ndithiraga so there is no need ya guka ya maundu macio muroka prematurely na guti undu muruta uguo ndauga ati wahoro wa kuruta mahu na niguo urekeka muno no ngwire o thini wa kuruta mahu ni tuge ni andu 10 maruta hihi no umwe wakua ri wena kikana we tiwe ucio umwe ureciria ucio wakua kari we ngai atendete wikire kimenya it could be you when ugukua na ndimwiraga maisha life is so personal maisha ni maku we mwenye nduralive ni undu wa mami wanyu baba wanyu ona kana ukana ni maku we mwene na riria wakua ri mami wanyu na ciari ku mokambaga guthika mnarikia guthika wega ri hwaini magathi magakoma ngombe makanyua cai ni makaruga na makaria we ugeka ati ukariganira koguo menye maisha maku we mwenyewe nowe ungihota guikara mutaratara uria wagiriire wa kwirora we wi mwanake wanyua vangi ndiraingira hari baba wanyu kana hari mwarimu kana hari mami wanyu it is you na rero gathie rehab kana rira wate miaka 20 miaka yaku 5 ya your life utiriraga thukuru high school wanyuire ukinyua college ugicokera riu atirwa hinguka riro ri wa miaka 30 35 ri umenye miaka iyo wateire haha ri ndikariganira no igutura ikuhontaga koguo ri kaundu gothe wi mundu munini whether ni mwanake wina date wina muiritu nawe muiritu na mwanake ririkanagai na no muthie mumenane ria mugatigana ri we mwanake uragiria muiritu arikie thukuru nigetha agakigia na kawira gake kana we wira waku wageri matuko maya tauge ni gutuika both empowered muhoro wa mikarire-ini muiritu athome agie wira kana ambiririe wira wake mwanake athome arute muteithanie muke ha gatagati na nigetha mwe wanyu angithie ciana ri ikarorwo ciana iroragwo ni kuringana na uria inywe enyewe uria mutuikite mukoparatite tondu riu we mutumia angigithia arware akweri we utigirwo ciana haha ri we niwe ugwairwo ni ukorwo kimenya ukumateithia atia ti ati tondu kuri micio moko na mutumia niwe ureka everything nawe ugaikaroro uguo mutumia no akue utigwo na ciana iriku ciana ici muturire ri wi maundu maingi muno dimensions nyingi muno tungiaria na tutinde tukiaria no nigetha ndigathie njae uhoro ri tondu mwethi kwina topic iyo ndirorio uhoro wa dating ri dating is good no dating ni kahinda ga kumenyana ti kahinda ga gutwarana mucii ti kahinda ga kumuvini ati ni muradate ni coke uthie uikare ku miaka 2 agute we andu matikamenyana na maikaranie the second week where is be ye gukioyo we wathaka riu ri reke ngwire o mundu mutire mundu ra wake akahikia kana ukamuhikia ungiona mundu ena ihenya inene na we ndwe na rio ri eterera kinya mugithie speed imwe speed mo kana muthie speed imwe igana ini oguo ti umwe hanyuka kuri uri ungi riu ri na inyo iritu ri hari kaundu kangi ingienda kugweta haha ri ti igutwika ati ninyo muratengeria na kiaya kwenda kamutigo koru gokite muno kona muiritu ni urakinyira
mwanake athungu riu hihi no ko muonaga TV-inĩ mukona relationships cia athungu they are not like us muthungu mutumia ruraya ni highly empowered mwatigana muthuri no thiaga nyumba agatigirwo mutumia koguo ri tigai kwigerekania na western na ndimwirite maundu ma ruraya macio murona TV-inĩ na guku mitambo-inĩ na maundu macio muroya nyamu icio videos muroraga ri muturire wa andu acio it's different guku ni Kenya ni megukuigua ya na Kenya riu ri the survival of the fittest. In fact matengeragia thuri amena mbeca thiko ici matiratengeria nake matari mbia hari andu angi ndorire makioria ha TV-inĩ mwirite kauga atiriri nie ngwenda nie ri nyenda mundu no muhaka korwo na indo akorwo na ngari akioria atiriri ndathekire muno we wina ciaku Waje kuria ciende were ke ngwire ma wigi ena wigi reke ngwire ucio urenda ena indo umenya tiwe wiki urona ena indo muri huranagira kugitagati-ini. But let me tell you, it's so unfortunate and tukaririo horo wa indo atumia maraikara uguo magetha na thuri indo arafu aya airetu a wigi magoka magaciriarizi we hau hari ona ngai ndukahingure topic iyo to ndigwiciria ni tugwitikirio time. Ucio ni horo ungi naguo wikuo na njira nene muno na no twagirire ni turiki ikara thi twarie na ni njiraga andu riria kaundu karaiguo ukeikira tiga kuga hino TV urona ati ni TV irorera ucoke umio thie always place yourself in that situation maundu mara wahitukiire ri thomithia ciana ciaku utagwitigira na tikumwirwo kimunegenagia rira teenager ati we namenye ndaguciarire na ndari no rimu ta ucio waku eterera rira utarakarite wikare thi umuiguithie wega mathina maria umenie mamu reke ngwire nie ndari ndorimu muno tondu ndiathikagiriria ndirero riu ri ni ukuguo reke turie thina turio nawe haha na tuiguithanirie riu ungimori uguo ni wega tondu gugikora we single in fact ni nyendete single mothers they are very strong na me mithemba mingi ni twaragia nao na riria ndona time ni ndiragirwo kumira urotagirwo ni gwika when you are single mother na uragirwo ni gwika riria we single mother koguo ri relationships there is no hurry ugutura miaka 40 50 60 70 80 90 urio mutumia wa mundu na urio muthuri wa mundu so take your time ona mundu ongenda wikara nake miaka mingi kwiragwa wacheze chini riu turathie na brand tukurekereria unfortunately tutigukorwo tukinyitanira na Reverend Kathy Q na ni tondu wa thina wa mitambo twikwihoka next time niguo gakorwo gwikwega it could be a very heated debate but now uguo niguo ngai ekwendete thank you no mbere ndaya ngorwo ngikuririkania uhoro wa Maridadi Motors na ni undu waku ukorwo ukigwatira ngari yaku na kuigithia Maridadi Motors magakwira ni mari hotaga gukorwo magikuhe kana magikugurira ngari magakuigithiria ugagikorwo ugithie magetha muguri magakugurira ngari magakwira baita ni mbeca cigana makendia magakunengera mbeca ciaku muno ni mararirie andu aria othe maritaite matoe mbeca ciao kana matetekiirie mundu mbeca ciao me haha kwa kahinda ka miaka 15 magithie na mbere na gukuigithiria muno magagikiririkania mundu wothe onake urenda gukorwo kigura ngari na ndoye ku import na njira iriku megukwira ukariha gicunje gia 50% icio ingi ukariha Wireland guku Nairobi ona inyue aigithia othe Maridadi Motors mukerwo ati ni marathamire na riu me haria Kiambu Road opposite Total Petrol Station ndugutindokirwo in fact yo no ngikirwo uguo twarithie ngari urore kuria guothe kurendio ngari ni ukumenya kwa Maridadi Motors tondu noyo nyumba iria njega ya kwenderio ngari maya nyumba ya icio kundu kwega kwina ngari njeru ndungu njeru on in fact ona ndukorirerie ni ukuona Metro opposite Total Petrol Station Kiambu Road namba yao ya thimu ni 0798 0798 000 111 0798 000 nimokaga hari uri nigetha magagutariria maundu macio mothe arafu mukandikanira ngirimiti Liz ne kurekereria turarikireria kiugo kia mwisho na waririe eroreri gwiciria maundu macio twaria ni maundu very important atingi marikia riu na tondu ni ngugithie ndigo riu gutiga wangeci guku ri ni no njirire andu inyu eroreri ni makiria aruto akwa na aciari no ndikimwire ati ni ndimwiciragia muno na ni misaga ciana icio ciakwa muno na no ndimwire riu muhote guthie gucoka uria turamwirire mugerie guthoma online
for the time being tondu ona September turari tuhingure ri kurigana na maundu marathi no twage kuhingura koguo ri muikare mukimenyaga ati githomo kiri kuona muhaka githii na mbere na njire andu othe the whole country na especially arutani akwa inyuĩ rĩu arĩa matarakĩheo mĩcara na arĩa marona kanini mwĩyũmĩrĩrie na mwethe tũndũ tũngĩ mũngĩka tigai gũikara oro hau atĩ wetereire tũhingũre tondũ rĩu okorwo tũkahingũra January mĩeri 9 rĩ etha kaũndũ ona ũndũ ũtarĩ weciria na nĩndĩrakĩra nĩ arĩa maranyandĩkĩra marũa makanja nĩ mareka tu maũndũ inyuĩ inyuothe mwĩ na private colleges ciothe harĩa irĩ private university arĩa matararĩhwo mũno no ndĩmwĩre atĩ ũyũ tiguo mũico wa thĩ life will continue covid is going to be with us for quite some time na koguo mutige gwĩtigĩra mũno but ũrore strength ciaku harĩa irĩ na ko irĩ gũthomithia-inĩ rĩ ona no ũkĩambĩrĩrie kuoya hihi ciana 2 kana 3 from the neighbors kũmathomithia mũgĩkĩrĩte mask mwĩthambĩte moko mũsanitizĩte tigai gũkua ngoro niĩ tondu niĩ mũtikanjũria ndĩraigua tondu niĩ rĩu nĩ makĩte mũno na nĩ ndĩraigua we nĩ mũĩ mĩcara ndicerithagĩria no tũrĩ oro hamwe we are praying for I'm praying for you also pray for me and the others koguo na nĩ hihi kahinda gakĩoneka nĩ tũgatwarie ũhoro ũcio ndaria wa airĩtu noguo ndĩmeraga anake aciari othe na nĩ tukima na reverend haha na ngũhope hĩndĩ ĩyo ĩngĩ hihi nĩakĩhota nĩgetha tũtukanĩre maũndũ ma ũngai tũtige kũriganĩrwo atĩ Ngai ekuo na Ngai mbere nĩ aratuona. Thank you muno Madam Liz nĩ ũndũ wa gũka Ngai wa muoyo kũrathime nĩ ũndũ wa ona gwĩtĩkĩra kuma o kũu ũgagĩũka o haha nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria. Thank you so much. Ona Reverend thank you nĩ ũndũ wa hau akorwo gũgĩtwarana na ithuĩ nginyagia rũciũ ngũgũtigana rũgambi na nĩgetha nake Njogua Njoroge oke na nĩgetha mũthiĩ matũra-inĩ mũkorwo mũkĩmenya maũndũ marĩa marathiĩ ndũkanamake kĩrathimo gĩaku gũtirĩ mũndũ ũngĩkĩoya na Ngai no akarĩhĩria maũndũ marĩa mothe mekagĩrwo nduma-inĩ tondũ ti mũrĩa ng'ũrũ na cia thakame irĩhagwo na thakame na no tũgũtonga in Jesus name.